They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. President William Ruto kunyurulia mieri ya President wa kana Uhuru Kenyatta ya kuria beo jithi metetere. Anatuibia kiwanja yetu, atumerara wako. Mihango ya ukui gutherera barabara-ini ya Jogoo Nairobi, aikari ambotera magetia kihoto. Na tuna ripoti ya mwanya ya haria watu wa barabara cia Mau Mau ukinyite miaka 5 kuma kurugurio. Hoko wakwa ni watinda thayo ngunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma thayo mwirito riakwa ari wa karua wanyuto nake uri uratuthirie na njira ya shiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati thiku igire tu thutha wa President wa kana Uhuru Kenyatta kuria andu ethi matikagwagwe bara-ini ya kuhuranira kihoto kiao, riu President William Ruto ni ayumirite na kumenerera na gukumithia atongoria aria augite makareto magicungiriria beu jithi niguo matabani mirurungano handu ha kurehe kihonia kia mirurungano iyo. Akiaria igongoni-ini ria makanitha mwena wa Kiptais County ya Bungoma, President oho ni ateteire itua riake ria kunyithania kiama kia UDA na kiama kia ANC kiria kiambiriirio ni Musalia Mudavadi, akiuga itua riri ni ria kunyithania ciama ciothe ritirongoreirie gutukania nduriri ona emwe no kurehe andu no kurehe andu hamwe. Ndeto no turakorwo tukinegererio ni mwandiki wa mohoro Kate Muthoni. Welcome to the second mountain of Kenya. Akiambiriria icera ria thiku ithano ria uthii wa na mbere mwena wa ithũĩro ria bũrũri, President William Ruto ni amenereirie atongoria aria augite makoretwo magicungira mbeũ njithi niguo matabanie rũgano indi matire na kihonia kia mathina mao. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things. That will not solve their problem and will not solve the problem of our country. President oho ni athiete na mbere kuria ciari makorwo muhari-ini wa mbere wa kurunga mitugo ya ciana ciao amu nicio mwihoko wa bũrũri wa rũciũ. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children and we are responsible for them, because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. We plan for them how they are going to get jobs, how they are going to do business, and how they are going to succeed, because their success is the success of our country. Ihinda-inĩ riu President ni ateteire itua ria ciama cia UDA na ANC kunyitana, akiuga na ni njira imwe ya kugacirithia urumwe wa bũrũri indi ti njama ya guthutũkania ndũrĩrĩ imwe ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. Hindi ya icera riu Ruto no ateteire thirikari yake akiuga ni irerutaniria gutungatira muingi, kuria eranirie ati hindi ya icera riri ni agukorwo akiruguria tabarĩra itiganite kaunti-ini ya Bungoma ari hamwe na waki wa thoko na barabara itiganite. Ngirifuatira Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na tugithi na mbere ni ati gwatinda nditimurano gatagati ka aikari a Moro na maabitha a ugitiri riria muingi ukuihuirwo ni marakara ufanirie nyumba ya kuiga akuo ya Elbagon na kuruta mwiri wa muteteri wa ihoto Richard Otieno uria uraragirwo ni andu matoekaine akinuka gwake mucii hwai oku mwena wa Elbagon.
Aikari aya macokire gukua mwiri uyu na kuutwara ceceni-ini ya borithi ya Elbagon, na thutha ucio makiwerekeria muciini wa mubunge wa Moro Kuria Kimani. Mahamuthirio ni maabitha a borithi hamwe na a GSU kuria nditimaniro yathanire makiuga no nginya matware kuo. Aikari maugite gikuo kia Otieno ni iguthinene kurio kuona arari mutongoria wikuranire na thikoini cia kana thiku cia ica ikuhi akoretwo akiruta thirikari mahitia na njira nene. Neguo muthenya wa kiumia utindite matura-ini ma Elbagon, Salamana, Turi, Moro, kaunti-ini ya Naikuru thutha wa arũrũngani maihũrĩtwo nĩ marakara kũhobanĩria mũciĩ wa kũiga kuo na kũruta mwĩrĩ wa Richard Otieno ũrĩa nĩ mũteti mbeũ njĩthĩ na mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũtemangwo mũtwe nĩ andũ matoĩkaine mathaa-inĩ ma thaa 3 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thutha wa aikari kuruta mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Warubaga maũtwarĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon harĩa mageria ma maabitha a borithi kũhoreria mũingĩ maringĩte ihiga. Aikari macokire kuoya mwĩrĩ ũcio na kũũkua marorete taũni-inĩ ya Moro, na thutha wao gũkinya itũũra-inĩ rĩa Turi matũngwo nĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a GSU methaĩte na matharaita ma mbara, na haha nditimũrano yambĩrĩria. Richard ũrĩa ũrarĩ mũteti akoretwo akiruta thirikari mahitia na njĩra nene na nĩ arakoretwo akimera nĩ aramũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ ngũrani makĩgiritithania gĩkuũ gĩake na mũrũgamo wake ũteti-inĩ. Kuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media, so hizo vitu zimekuwa zikiendelea. Tumeona kwa TV lakini sasa tunaona live. Kweli hiki kitu ni serious. Hata mimi mwenyewe naogopa juu sasa huwezi jua kama mimi nitakujia kwa nyumbani kesho. Huyo jamaa alikuwa mental wetu. Alikuwa kiongozi mdogo. Kiundu giki ni giturakaritie muno tondu ti gikuo gia kawaida ni gikuo gia kuragwo. Tugithikangiriria uguo ni turi musimamo wake, turaigwa musimamo wake wa gisiasa no kuhoteke ni arahitanitie na andu amwe maikarĩire giti giki na kuu no gwĩcirĩria nĩ mũndũ erutagira muno tũ nĩ athiaga kũndũ kwĩna moboresi ona kwa twathiĩte na kwa nĩ erutagira na kanyitĩra na community ya Warubaga. Ũndũ ũcio nĩ watũmire tũmake muno na twayũria ciũria nyingĩ, tũgakiuga atĩ rũgamo wake wa ũkorwo wa kisiasa ndwakorwo wa gũtũma mũndũ ũmwe mũhuro wa riũa, twahoya kwa ũkuhĩ andũ mahote kũrorana. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma Moro na kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩu makĩũria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria Baranginyo na gũikia ngono arĩa marekire gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Aria mamuhurire gukirwo ati tondu wa ukorwo na murugamo uria akoretwo naguo wa gutetera itura ria Moro na maundu maria me kibururi-ini haswa maundu ma Gen Z na maundu ma uteka jinayara wa ciana citu iria cikoretwo ikinyitwo migwate na igathii kahithwo. Ni akoretwo agicriticize Deto na akihurana na maundu maingi maria makoretwo magithii na mbere thiini wa bururi, na riu ati migwate maranyitwo ucio ni arikirie kuragwo na njira ya kiriga. Nie kindu kiria kindurite muno na ngauga itari na guoya ta mutongoria muthure kuma wodi ya Turi ni ati ciiko icio ni ciiko ikiritwo ni mahinda, ni tondu ona ungihitania na mundu undu wige mawoni maku ma kiuteti kwi njira nyingi mungeraniri na mundu ucio no ti kuruta muoyo wa mundu. Na leo tunataka mauaji ya kijana huyu Gen Z kwa sababu kumekuwa na series ya mauaji, lakini huyu kijana ameuliwa jana, so watu wakafanya maandamano kwa sababu uchungu ambayo wako nao siku ya leo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Moro nĩ acakaĩte Otieno akiuga ararĩ mwanake mwĩrutĩri na mũteti ũrarĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ andũ a Moro. Richard nĩ arĩ na ũrume ũcio wa kwaria na ũkorwo ena ũcamba ũcio wa kuga maũndũ marĩa aronaga ta matarathiĩ wega, na koguo nĩ kũria investigative agencies aitũ meke o ũrĩa wothe kũngĩhoteka kuhakikisha ati andu aria mekite giko giki kia unyamu ni matuika ni makwero hatu na ndimere nao onacio marekire kiugo kiu
matikana menye thayo. Gikuo kia Richard Raymond Otieno uria ni murwiriri wa ihoto cia muingi guku mwena wa Moro gitigite aikari mari na matukuya maingi riu makiuria honge cia ugiteri gwika utwiria wa naihenya niguo gukurana aria maramugerire ngero iyo. Handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ni riboti yake hamuno Joel Kimani. Na tuguthi na mbere ni ati mihango ya ukui ni therarite kwa ihinda muthenya wa kiumia barabara-ini ya Jogoo guku Nairobi. Aikari a matura ma Mbotera Makandara aria merigite kumamurerwo maiyuritwo ni marakara makenda thirikari imahe wa guthamira thutha wa kumathamia cikaro-ini ciao. Aikari acio aria riu maraikara mikira-ini ya barabara maraiga matuire maikarite nyumba-ini icio kwa makiri ma miaka 55 no marahamurithirio o rimwe na mugundo ucio gagituika ni wa mundu kiumbe witagwo Kimemia. Mwandiki witu Mwangi wa Wachira ni kinyitie mwena ucio na agatuhariria riboti ino. Paulo Ero ni umwe wa family makirigana rimwe iria aramithi ciamomoreirwo cikaro iria matuire metite mucii kuma mwaka-ini wa 1965 itura-ini ria Mbotera Makandara guku mucii munene wa Nairobi. Aratuceria haria aretaga mucii haria riu harikitie kuiriguo atanakinya kuhamurithio ni nyanake iria ciratumitwo kumomora nyumba icio marugamirirwo ni maafitha a borithi na indo ici ciothe ota cia aria angi cigaitwo mukira-ini wa haha na indo-ini ici thukangie riu niho Weru na angi mareta mucii. Na muthenya rokire gutungata guku ni muhoro wa ma atumiria nake 200 mekendo iguru makiendio ti batatirikire na thigari guka ngari igiri Land Rover. Weru hamwe na aruna ake muthenya wa kiumia ni maumagarite nginyagia barabara-ini ya Jogoo kuria mahingite mihango ya ukui muthenya wa kiumia makienda thirikari imonie kuria meguthamira thutha wa kumomorerwo. Nieru ne muhoe iyo ni muno agiko ne origu nitha uhoro weigwe atuteithie tu. Marauga maramamoreirwo ugituika mugunda ucio ni wa mundu uretwo Kimemia uria matari mona kana kuigua miaka iyo yothe matuire hau. Handu-ini ha Inoro TV de county namba 47 ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Wachira. Tuguthi na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nairobi ni twarithite na mbere mihango ya gucuhura ifao cia biashara irikoragwo icuhite ithaku-ini cia nduka gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Ni mihango iterevetwo ni ruhonge rwa ufangi wa tauni na itanya ria kuhuthia mithire ya andu riria mari mihango-ini yao ya gicuka. Wangui wa Mwangi we wino horo makiria. Utuko wa muthenya wa Jumamothi maafitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi matongoretio ni aria ruhonge rwa mibango mari mihango-ini ya gucuhura ifao cia biashara iria icuhite ithaku-ini cia nduka undu uria marauga ni mugaru na watho. Haya mabango hayako halali kwa sababu sheria inahitaji ya kwamba ukiwa na bango la kuonyesha mambo kuhusu biashara yako unafaa aidha kuliweka katika ukuta wa nyumba ambapo unafanyia biashara ama pale reception unaweka kitu ambacho kinaitwa directory. Hamwe na kuhiga mithire ya aria mahitukagira ithaku-ini cia nyumba guku taoni gatagati marauga ifao ici ni ugwati kuona no igwire andu na no ithukitie uthio wa mucii munene wa Nairobi. Wakati mwingine yanapigwa na upepo, yananinginia, yanaanguka, yanaleta ajali kwa kata wale ambao wanapita. Wakati mwingine kuna wale wanaogopa kutembea katika sehemu hizo kwa sababu wanahofia kujigonga katika mabango hayo. Na ndio maana unapata wakati mwingine watu wanatoka katika sehemu ambazo wanafaa kuwa wanatumia kutembea wanaingia katika barabara ambapo magari yako na hiyo inaleta traffic jam. Mihango ino iri mubango-ini wa gutheria Nairobi uria Gavana Johnson Sakaja arakinyaniria uria ni hamwe na kweheria endia miariro na kumaiga kuria matarahinga andu. Wale ambao ni wachuuzi tumesema pale wanauzia ni kule kwa backlane. Wale walikuwa wameka signboard zinafika mpaka hapa. Watu warefu tumezipiga maheda kila siku, tunazigonga tu maheda tukitembea. Tumezitoa ili mwananchi atembee vizuri. Si hata unaambiwa umekanyanga nyanya yangu. Si hata mtani mko nayo pesa wanaweza uzia hapa. Wakuje wauze kwa estates na kwa backlanes. We will continue doing that. Now the next step, wale wote ambao wako na buildings kwa CBD, tunatoa circular kesho. All those buildings must be painted in 90 days.
Nĩ mĩhang'o ya rugũririo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kuma mwena wa kĩanda wa taũni ya Nairobi na marĩkia taũni gatagatĩ maugĩte megũthiĩ matũra-inĩ marĩa mangĩ manene ma Nairobi ta Karen na Westlands. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ribotio ya gũtheria mũciĩ wa Nairobi nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo. Tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ akomithĩtie gũcokereria kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho, akiuga nĩ icokereirie na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga iracokererio nĩ thirikari. Akĩaria kanitha-inĩ wa PCEA Matanya Laikipia ya irathĩro igongona-inĩ rĩa kiumia kũrĩa anyitanĩire na atongoria aingĩ kĩhĩri, Gachagua augĩte ikundi ta ici cianahũthĩrwo hau kabere nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ nĩ igĩcũngĩrĩria ngero nene. Akiuga gĩkundi ta kĩrĩa kĩratharĩkĩire igongona rĩa kanitha kũrĩa mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi ararĩ Jumamothi Nyeri nĩ kũhaũra mũingĩ wa gatagatĩ ka bũrũri. Gachagua nĩ orotete thirikari akiuga nĩ ĩtiganĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga gĩtarũ kĩu nĩ kĩanjĩtie gwĩbanga. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake. Na mimi niliona jana kitendo ambacho walifanya. Wakati walienda kumwattack Pastor Dorcas na wale kina mama ambao makosa yao tu ilikuwa kuomba. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuomba. Tutawaombea na tutawasamehea, lakini we will not forget how they made us feel and how they ridiculed our community before international community and nationally. Kwa hivyo yao watu wenye wameamua kazi yao ni kuita watoto wetu majina. Nimesikia juzi, nimeongea maneno ya Mongiki kurudisha Mount Kenya. Nikaona watu wanakasirika sana. Kuna mmoja mbunge wetu hapa Laikipia East Gacheri alisimama kwa Inooro akasema Gen Z wametumwa na sisi watu ya Mlima Kenya. For heaven's sake, let the first lady be. Hata kama ni bwana yake unatafuta, tunasema hivi, let Gachagua be. By the end of the month nitarudisha report kwenu. Hwaini umwe sade mwejete Inooro, jete Kameme, jete TV show de mwaririe. Nega hau. Demo iro andu majira niguo. Ndiraigua maoni maingĩ mũno no harĩ maũndũ matatũ ndiraigua kuma kũrĩ andũ othe makiuga rĩngĩ yuraga tũtigacokia karara twekire atĩa inyuĩ noguo mũrauga gũkũ angĩ makanjĩra mũndũ wa Gachagua mũgĩkũyũ gũtahĩka ndangĩrĩa kĩ inyuĩ noguo mũrauga kaigua makĩnjĩra atĩ kwa mũndũ wĩtagwo Wainga matingĩka atĩa inyuĩ noguo mũrauga koguo ndĩrathiĩ ngĩoyaga maoni na nĩ tũgũcira ta nyũmba ĩno itũ na ndĩmwĩrehe guarantee. Nataka kuhakikishia nyinyi this Mount Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government, and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana. Na tuko na marafiki wengi. Na tutafaulu. Na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mũhuhu kuma kũrĩ atongoria amwe atĩ kwaya gũkorwo kwĩna njama ya kũnyihanyihia bajeti ya waki wa barabara cia mau nĩguo mbeca icio cia barabara kaunti nyingĩ nĩ ũhoro tumũrĩte hahũ na matũkũya makĩria kũrĩ arĩa barabara icio ciatigirwo itarĩkĩte. Amu mĩena ĩmwe aikari mageragĩra moritũ kĩondorita makĩria kũrĩa mehokaga barabara icio kumĩria magetha mao. Kaunti-inĩ cia Murang'a,
Kiambu na Nyandarua ni imwe cia iria ihutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ kũrũgama kwa waki wa barabara icio, na aikari nĩ maitirĩire marĩa makoretwo makĩgerera. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara George Kariuki, waki ũcio nĩ ũgũcokereria kũrĩa ũtambĩrĩirie. Jenga wa Wambui nĩ ahungurĩte kũrĩa barabara cia Mau igerete na agatũharĩria riboti ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩbandĩko gĩa kuonania waki wa barabara ya Mau Lot 1A gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Larry County ya Kiambu, barabara ĩrĩa yarongoreirio kuma itũra rĩa Gĩtuamba ũrorete Gĩthirioni na Kaga. No rĩu gĩbandĩko gĩkĩ kĩrorete kũhumbĩkwo nĩ ria rĩrĩa rĩmerete rĩgĩthiũrũrũkĩirie kĩonereria kĩa ihinda rĩrĩa aikari a gũkũ matũire metereire waki wa barabara ĩno wambĩrĩrie kuma rĩrĩa yarugũririo. Barabara ĩno nĩ ratũhĩngĩca mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ, tondũ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo yokire ĩkĩrũgama, rĩu gũtirĩ ngari ĩtĩkagĩra kũingĩra. Rĩu nduthi nĩcio itũteithagia, waga nduthi ũgathiĩ na magũrũ. Homa na gĩthũri-rĩ itiratũreka. Gũkũ no Ngai ũtũnyitĩrĩire. Kwaura karĩma ke harĩa takamũrĩke ke hau ũguo kambatĩte, karĩma ke hau kambatĩte gũtiambatĩkaga kahaki kena haha Sauri afradi ũngĩthiĩ ũguo na thina Nyambarĩ bare ona ũrigagwo gũkũ kana atongoria gũtakoragwo kana kuona makasiumu. Ndona rami harĩa ikinyĩte rami ikinyĩte Kaga barabara yo kũngĩre mũgũnda no hande marigo hau niho mũno kumarondathi agĩũkĩra gakĩmwĩra pole kahe ũndũ ũngĩ ũkĩmwĩra kamwĩra nawe wagĩũkĩrĩte gũthurana mamu no harũkirwo ona no ũrarwĩrorera ndũngĩhota gũthiĩ handũ mũno wega piũ tau ndĩrona ona ndagwĩna maithikiri kurĩte ngĩtihio guothe ũnjĩre nĩ atĩa rĩu na tũrenda matũthondeke bara ĩno ĩrĩke yothe. Na riboti iyo ya barabara cia Mau kana nĩ ikarĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega na njĩra ndaya wona cihanda thaa 3. No kwa ndagĩka ĩno twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya.